yaga ciana tukamatwara through training ya life skills tukamonia horo wa bookkeeping, financial, tukamonia horo wa ne tuge kwimenyerera relationships na pia relationships tukamathomithio horo koni substance abuse, mental health care, riu makaruta wira ucio rucine afternoon magoka magathomithio na yari compulsory mbeca ici turamariha o muthenya o mwana no mwaka 30% aikie sako tondu twenda kumaturaini uhoro wa kwi empower through kiria ura save ni twakorirwo twina sako across the country ni tuge 253 constituencies ni twakorirwo twina ciana ici riu tigari riu me girigiri maraturainu aya ngiriu a community na ne mateithagia gutheria matauni gutheria mabara no muno makiria kumathomithia na kuma inculcate kana kumonia bata wa gu save ekeni no twari twate wira ucio ndungirutwo ni youth modern atwa kufika na aria maigago mari thirikari ni tuge matianyitaga uria kurathi na mbere kana matianyitaga tondu ona tari ungiona ona ithuĩ twathire university miaka yo twathire ri mundu athiaga through NYS guthomithio uhoro wa muturire life skills tondu tari ungiuka guku gwakwa gatonye ndikuga ati ndingibieka hangikorwo ndie na mundu wa kubieka tiguo ona ngikorwo ndio uguo ciana icio ni twendaga uhoro ucio uingire mutwe na ningenaga muno makiria riria ndathie Nyandarua ndathie itura ria Nyakio ngakora mwanake riu ni muthuri tawe akanjira tiga we tiga wanyitire guoko saving area ri ndakiambiriria Grovet haria kakena muno uri onge agoka kanitha karigwo uyu ni uradirikana ndiradirikana ni ende wa guku ndugino na nona kari karia tiga niwe akari kauni na ni ndahikanirie ndiciana ithatu riu ngaigua wega tukiehera NYS ri ni twakorirwo ciana icio ni ciakoritwo ici savete 3 billion plus hamwe sako icio ndakwira riu ni ciacokire makigayana makidistribute mbeca icio mundu agikiambiriria project iria angiahotire uguo ni project njugaga I am proud muno makiria tondu gutiakire na ungumania project ini icio gutiari ciana ni ciateithikire aria mangigiteithika ti othe mahanaine na nituge riu fast forward he kindu twetaga Nyayo Barracks ciambiriirio ni Nyayo o girigiri kuria college ya ciana ici getea muno tondu barracks icio no igua ciatanitio na Moi no imagine ni hindi iko ni hindi twaciakire ni ndo ya thirikari tugiciaka na nikio twakorirwo na intake triple intake tondu riu makire na accommodation ya kuigana na turi oho njuge niguo twacokire tano tena mugathe agicoka 2018 agikiona gwiciria kuria ni da stabilize wega muthenya wa mithenya kwari Friday tariki 25 January mugathe akidecide healthio nayo ri no tuinainania na makatero maria makoragwo kundu kuriku ndigwa na kameme ningi ithie kuria ni ndiri wira heagwo ni njuge ndiri wira thuire no ucio wa health no amakirie to ndaiguaga uria kwi na uici iguru no uria kwi na makatels ni tainainire ngirigwo mugathe Uhuru nake kai ndahitia ningi andwara guku irimaini no ngikiuga i through gwiciria ni ona ni kupapana na majambazi macio meku ngigithie kundu gwitwo Ministry of Health gikora andu athomu andu ega andu aruti wira na kateos nyingi na mati ndugikamenya ni kateos tiga riria marioka makuhe mbeca tondu nie gatonye ndire ndona mundu roka akuite mbeca na briefcase milioni 10 akureheire cia ukugeithia ndire ndona icio no geithia ndonire ku ni icio cia hanaga geithi na hau niho ndamenyire ndaga kwimenyerera guku ngura nao ngikiuga we thengio ici watumana milioni 10 ndire ndona mundu arahe milioni 10 na ndicibatie tondu ndiuwe ingicitwara ku no ni uramenya riu ni huku ni ngukwira ikirio ki bebe riu kateo ndagicionia na maitho wiki ya keri ndathi kundu gwitwo health na kurega uguo ni bara watua no uga riu ni bara na ni ndahurirwo
ministry yo ndahurirwo aiko no lirikanire ndarumirio nie ngitwarwo nginya impeachment na impeachment o aya me thirikari umuthi no maruta mbeca jeherio tondu ni ndirainainia miri yao tondu amakorire so katero icio na ne cia andu anene thirikari ni andu mena department aya mekuo aya mekuo riu tondu ndageria kuinainia tutikiaragia muno twikuria ni tusainaga kindu gitagwo Secret Act acio tondu impeachment motion yagwa ri na ni matitikire muno tondu ni mahuthirire mbeca ni mwathire makioya signature cia kuigana magitebo parliament tondu process niyo makiuga waziri uyu ni mundu mwitei ni mundu arrogant inaccessible nanga itumi cio rimu no ndicitire rimu tondu gwite andu no thimaga githimi gia gwite andu ni kiriku riu moya signature ona ma sponsor magitwaro Mombatha nikuo moya gira signature no ria matamenyaga o thine MP acio maroya signature ndio na arata kuu na ni marahura mbica ngero ucio ru ni asaini unake ni asaini riria ciakinyire hakwi 200 magicoka magitibo motion magithie first reading ikihitukio ucio ni mwitei no wero wetea niki tondu nduretikira mbeca cia ndawa na cia mathibitari macikoroge uguo ni ndamera this is a no go area igithie second reading nego kinya third reading ni ya mwisho third reading niguo mundu witagwo Aden Duale umuthi eko riu niwe wari majority gwiciria ni ariirio ni Mugathe Uhuru akirwo riu ri minister mwamweheria ri ithigu tigukona minister ongi niki ekite tumenye gutiri gitumi Mugathe ni aranjuria niki ngwira munene andu aya to ni moiri tondu ni ndamera tutigucoka kugera kabara karia turageraga mbeca cia muingi especially cia thibitari cia ndawa I cannot allow I will not allow riu ni wainainia KEMSA tondu ni ndenda kuriformu ni ndahutia NHIF ungiahutirie KEMSA uhutie NHIF no uhutie Kenyatta ni live wire na riu nie gutiri handu itahutirie ito ndari determined ati no tu heane utungata mwega kuri uria ndakorete kuringana mawoni makwa na kuringana na twa kibangire na munene no hotire kurehe reforms iria wendaga kana ni kwa soko akinyira handu gukirama ni tuge ni ndarehire ndagika icio tuge ndarehire ndari ku miaka iri mieri iri tondu ni twahutirie NHIF muno makiria na tugiuka na road map iyo ri irokire iragonyorwo iratuika SHA na iratuika nyamu iria ingi no ni ndari na panel ya experts na ni marorire no rikiru muno makiria niki gikorwo gikiria kiria kingi NHIF tondu mbeca no irairwo ni uraigua ni kurario horo wa ghost workers ghost facilities ni twa investigatire muno makiria na ngaririkana rugano rumwe he mutumia wathiaga thibitari na akarihirwo ni NHIF athiaga twatara o muthenya athia thibitari na ndakuaga ni athire thibitari mithenya 200 hari mwaka umwe na ndakuaga na ndamenyekaga riu mbeca cioragira handu hariku thibitari hana muci tondu mbeca icio ri no iririhwo ciarihwo na thibitari ndigietereire ikamukira aya mara facilitate process iyo ri na makamukira kigina kiao uguo uici kwari na uici na wari uici ingiuga retail riu uici uria wikuo ni wholesale ndo ya retail tareke njuri mwe okiurutwo ministry ya ugima wa mwiri nigetha uthie ministry ya mai no uge ni maundu maya mothe matumire hihi kana it was kaundu normal procedure ya thirikari ngeciria maundu maria nie twabangite nimo marandwara ri priority ciakwa ri ni ndoete reform path ya KEMSA that was number 1 through professional expert advice na stabilize
na turia nime tukahana ta turamba kwehera nikyo riu nguimbichwo NHIF na no igua ni twekire thara forensic investigation na tukimenya mbeca kuria irorira turia nime na tuori tutigikomaga na road map tugiuka na road map na tukidiscuss UHC ri under the ministry ni twakoretwo tweka pilot tunyitanĩire na World Bank ni tuge na partners yari yake ni juga within miaka 2 ni ndarutite wira wa miaka 5 turi o hau ri ni gwacokire gugituika ono ucio urauga ri ucio urauga Katero ni ararwa nacio ri onake ni Katero emwe noguo gwitwo riu tio riu maragikinyiria mugathe na no twaikara thi na mugathe ngikimwira riu ri wira ndiraruta ti wira wa kanitha na ndira expect hurirwo makofi uguo no muhaka numio na tondu nie agenda ira ndinayo na maundu maria twa prioritizete nawe no ndiratwarithia ri ni ndiona ni gukinya haha no ni nogete nderie mugathe uguo ni nogete guku tondu riu the next thing ndiwe niki no ni ndaruta na angikorwo ni meri riu ni rorete kuria ifati gukorwo igithie KEMSA NHIF UHC pilot ngaraho horo cio muno tondu ona umuthi atongoria aria ngoragwo tuge aria ndira train kana ndira coach ni arigitani acio ati arigitani o Kenya pekee ni kuga he kaundu gathire o wega thiku icio tareke njori tondu thaici ugu netuiguaga njingoretwo ngĩigua minister aria thaici ugu maratungata makiuga matiheagwo free hand ati matiheagwo wiyathi wa kuruta wira uria mangienda hihi mibango mingi gaikorwo roima kundu kungi kwa hanaga atia mukiruta wira na mugathe Uhuru Kenyatta ni muheagwo wiyathi uria mundu ekubata muingi wiyathi wa kuigana so long ati munene ni etikia ni aragutrust ni uramenya uri urenda ndegukwira speed ndeguko micromanage ati akuragio muthenya niki no nawe ukorwo mbere yake noguo ni utongoria wakwa niguo njui ukiheo na akorwo ni board akorwo waheo wira ni under the minister akorwo waheo under the president korwo mbere yake niki akuheire wira akuheire wira urute no ti uthie ningi utakwihugura kumwira haha ni ndacenjia kwenda kugera haha no ndona JGA hena ndoro uthiu akwira bus wena indo cia kuruta wira mangoto budget wena cio ni approved wena niki kikigirio rute gutiri enda murecemania mbere nwagweta ndeto ya NHIF na netwakiumire mutaratara ucio tugiuka SHA na tukiuma twaritwo kaundu ka gwagweta ati ungumania ni muingi muno in your view no ugere ari ithugunda riega ria kweherera NHIF ya na mathina ri gugiuka SHA ni gutiari ni tuge mworoto uria twari naguo kuringana na uthuthuria uria twekire ngakwira ni forensic ndari na team of experts 14 of them experts andu moyo uria marenda na ni magaririe kurora muno mabururi maria mangi tungiuga mena universal health coverage kana health systems ciao ni njega kuri citu na report iria mandeheire ni ugaga kiria turanidi ni ku reform NHIF ti kweherera gatonye mwana angirema ekagwo atia oyagwo gateo kwa neighbor mwana okaga agatwarithio na urimu wake na uge wake na mehia make agaikario thi akero haha riu haha nduriumaga thaemwe yakinya urikoragwo haha ni uri reportaga uguo NHIF yari reform kuringana na maundu maria tuonete na wa mbere muno makiria wari gatonye ndire hindi ndi minister ingiriha contribution o iria urariha we manager gutire hindi a clerical staff afatie kuriha the same amount urariha we manager kana minister kana na president uguo ni twendaga tuke na bands badi ya mbere koroni aria mena mushara wa iguru muno nuthu milioni kwambata badi ya keri ni uguo na aria matangihota fiu matangihota ri acio nio mafatie moke marorwo uria tororaga andu aria akuru thirikari imaiyukie mafatara maundu mao ri ma urigitani ri makorwo ni mararwo ni thirikari tondu we akorwo ni uraruta kindu kiiguru kidogo na ni ngaruta kindu kiiguru muno makiria president akaruta kindu kiiguru fiu besha icio no korwo we na ni tutikarwara mwaka uyu kai atuteithie besha icio nicio thirikari igoka iyo to no turariha
irigite mundu uria wi haria thi uria uhatikitwo muno ni muturire macio nimo mari maono riu ni ndirona ni ciokire igicenjia igituika percentage igituika SHA igituika SHIF igituika mitambo ya bilioni igana 104 waiguire koguo riu ri ena ungumania wi iguru muno ni tuge na gwiciria kiria giatumire icenjani uguo ti reform path ira ni na timu yakwa tuonete no gukiragwo utongoria thirikari ni ukoragwo ri kindu fani muno tondu we wehera ona ungikorwo no wacorete path yaku mundu okaga to nenda kuonania ni oe kana ni araruta wira agoka agate agacirede akambiriria thabari uguo ni tuge it is a disappointment it is a disappointment kwa mai no akorire mathina ta maya akorire ko health kwa mai na gutire ikaiguire gutire utongoria gutari na thina cia ku resolve wakehe utongoria niki there must be a problem urageria ku resolve no riu ndauma kwa health ri mwena ndathie wa mai ri miaka iri mieri iri mugathe thie riu nakuo ri gwiciria ni endaga gukorwo na reform ciganona tondu he project cia mai nyingi muno ciegucagia kwigucia no menye project ya infrastructure yegucia noguo project yukaga na garama iguru uguo mugathe ni endaga project ciganona cihanyukio kidogo na wira ucio ni ngiui gwiciria ni onete uguo ni ndakorire project ungiririkana cietagwo Kimwarel na Aro nengiange gwitwa atia project ciganona na inside project icio no ungumania gutiare wira mwega no guo ni njokire tukipambana nacio ni ukuririkana mugunda wa sewage ya expansion sewage ya Nairobi mugunda wi Rwaka naguo ni waiyukitio na ni twarithirie uria twarithirie through cabinet migunda iganona ya sewage na public sewage ni yoetwo na yukitio ni andu matakimenyekaga makirio ku thirikari ni umuthi ni tuge ni twa managire kuoya gucokia to the public mugunda wa Rwaraka no twehera ri thirikari ino ya mugathe ri ndaiguire ni macokire igoti-ini na mugunda ucio ni uracokire moko-ini ma individuals riu sewage ya Nairobi ndiu expansion igagituika atia kana technology ni igagituteithia tondu twina appetite ya kuramata indo cia muingi ungiuga atia na kiuria kiu gwiciria gutucokeria twacoka tondu kwiragwo inyui hamwe na mugathe president wa kana aria maingirire moigire makorire thirikari thiru haru haraganete ati ni nyu mwatigire mwaharagania no mwe waragia maundu macio riu niwe wakire deputy president niwe mutongoria wake makia DCP ni umwe watwirire ati kwaharite nginya gutiari mbia nginya mbia ati ni ciorite ni kwagea kuria kiria ni gutucokeria thutha wa ndagika itari haraya tugutithia wanini tucokererie o ringi no ni tabarira ya mwanya ira gukinyira kuma mucie wa Runda tukiranire na mheshimiwa Cecily Kariuki. Kameme TV. Majina ni Titus Mwiruri, mkulima kutoka eneo la Githunguri, kijiji cha Kajai. Kutoka nianze kutumia hii mafuta ya Sawa, nimefaidika na njia mingi. Juu tulikuwa na shida mingi hapo bereni tukitumia mafuta za kampuni zingine. Kulikuwa na mashida ya titi za ng'ombe katika ikawa inaleta mambo ya maziwa kuteremka chini. Tulipoanza kutumia hii mafuta ya Sawa, hizo shida zimetuondokea na tunafurahia na kushukuru kampuni kwa kutuletea hiyo mafuta. Titi likitatizika nayo maziwa huwezi pata. Na ukikosa maziwa ndio ile kitu umetarajia kwa ng'ombe ndio ikupatie faida. Kwa hivyo maziwa ikiteremuka nayo mfuko haiwezi kuwa vile, hata ng'ombe yenyewe haiwezi jirisha. Na kwa hivyo tulikuwa tunakadiria hasara kubwa sana
na hiyo sasa imeondolewa na hii mafuta tulianza kutumia. Kampuni imejaribu sana, imetuletea karibu na sisi kabisa, juu hata kwa zile maduka zimetuzingira, ukienda unapata na ziko na vipimo tofauti, ile inatoshana na mfuko wako ama na ng'ombe zako vile ziko. Kwa hivyo wametuletea na hatupati shida kupata hiyo mafuta. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morphix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morphix, ultimate quality. Woza moka laiweka amwe kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabujeng ni kama ataka kururumia. Nani wanti for James aka Miss Kanyoni aka the Lioness. Kumada keda shahwa ile kinyaza ikumine mwa shahwa ile. Rerembo on ones and twos. Mr. Moto kama pasi DJ Jan 254. Wamwaberilio Monday tugakurehere #Afro Monday edition. Nabwa wakere tukaigira thini wa kanitha wa Reremboka. Nagwo wagatatu ni wagwa Wednesday. Nagwo muthenya wa Thursday tuga pulo. Tugashoka masinya mere na thutha #TBT. #Shaugavere niyo throwback Thursday. Ken. Nagwo wagatano toka malo. Anguka nao. Tukainekea wiki in style. Veine wa Cocktail Friday. We got the juice. Okay, karibu tena. Ole gino nitabatira ya mwanyerera ukinyira kuitukira mitaba ya Kameme TV, Kameme FM. Na kuri andu angi aingi maratwirorera nenda-ini citu cia ukinyaniria. Kwina andu aingi manyandikire SMSs, mundu itagwo Githinji wa Kidagisako, asante sana. Hena Njoroge wa Trocadero, thank you so much. Shirwa Naivas kubwa. Kore mwana wa Naivasha Kavoro wa Kaithano, Ruse Kavori, Muiruri ari kuria mwana wa Komuthai. Acio no amwe a ingere mathina be na gutwikiria ndumiriri na ni tukenaga hindi turamukira ndumiriri kuma kuri we kuguthina be na gutwikiria ndumiriri tuikara tukimithomaga tugicokereria miario itu na mheshimiwa Cecily Kariuki. Mheshimiwa tugitithia ndakorwo ndoria kiuria thutha wa ithurano uria twerirwo mathina maria mwatigite niguo twerirwo so Ndiraiguire atiriri ngari ngienda kuria mburi yugaga atia mwana yugaga atia anunga mburi niguo ndiraiguire kuragwetirwo guo riu to ni mwendaga kumemio mwahenio ri ciiraniro iria mwahetwo ciumite haha cigathie nginya Mount Kenya ri tondu ni mamenyaga citikahinga ni kumuhenia mamuhenagia na manifesto yao ri mangiakiugire ati okay gitomo kama uga gutire kindu makora no itumi no ithu tukoretwo kuo ni twamenya ni itumi na ndi kuikara thi ngoria atiriri na ibara ici mugathe Uhuru arahurwo uguo na ndakiri giti-ini ni ehera ruhiu ni amuhe mathaita ni meta gwate ni amuhe mathaga ma wathani mathaga yes mwamuria ki no kwiuria ndireuria eu na kamanya no kumakio muramakio so you allow time niguo mamenye miferethi meguturira ko na niguo mamenye magoti maria mekuongerera tondu riu mena gitumi tigutire ki ko nikio tweragwo ati bururi anga wakorirwo tari mwega kindu kiu giothe kai bururi ubati gukorwo wi bengi okay ati ukorwo wena deposit uigite haria moka ni mugoka muthie na mbere ithe tikio gukorwo na magoti na maruni tiguo
gutiri ati bengi twagirirwo gutua atia tondu amwe matwiraga nio me mung'ethaniro-ini tutua atia riu aria amwe moigaga ati mwakori gutari kindu ni amwe me mung'ethaniro-ini so riu gwiciria no wikore handu haritu muno ungikorwo gwiciria no ukorwo uragweta the people's deputy president Rigathi wa Gachagua to ni aririe muno mukiria na nie ni ndoririe ngiuria atiriri tondu ni mwaingira thirikari-ini ri ninge mwambiriria kuhura thirikari iria irariho na ni ehera ri mukaruta wira ri ngikirwo wira ucio niguo ahetwo wakwaragia atia na kurwa na ria akirwa nao a Uhuru wa Kenyatta no akiri hau he kindu gitagwo collective responsibility thirikari-ini ni kindu kia goro muno collective responsibility ono tegwitikia na mitaratara iria thirikari iratwarithia tondu wi thiini no muhaka wike atia kirumirire uria mwatua collectively yes no riu to ni acokire ouma ni arokire na arahoya muhera kwi family ya Mugathe Uhuru na kuri a Kenya aria ahenirie tondu we ndehithaga ni uga ni kumahenia ithe tiguo aragia e thirikari-ini tondu munene wake niguo araria ri ndari hindi ange mu contradict in fact Rigathi wa Gachagua muthenya uria ndironire a contradictire mundu gwitwo William Ruto muthenya uria aheanire statement ye Mombasa uhoro konie Gen Z na kioyo ni akoretwo aheana statement ya kuga nga kwina treason ya ngaki na muthenya ucio e thirikari no guo a contradictire munene wake no ni kianungite bwe uguo ni angiaririe tondu ni amenya guthie ni guthie no before that ni mahenirie a Kenya muno magiuka na ngano ciari rugano ru rwa manifesto rwari o rugano very ambitious over ambitious no ni mamenyaga fiu they will not deliver on the manifesto eke Julia moiguaga atia moyuka kurikiriria 2022 hindi iria mwaru magwo muno tondu ngurikana nginya President Uhuru Kenyatta akirumo how was that like ni tuge wira wa public ri no mwaka ukorwo na kindu twitaga thick skin ni ukorwo no thekie mundu na Ngai akuhe umiriria irumisho citikaigire ngoro-ini yaku because it can destroy you no ekunine uguo ugithie tugaga ugithie go serve public ukorwo wi tayari no karumo no kanyururio no gacambio no maundu macio mothe ukorwo ukimenya uria twikaga especially ta ithuĩ riu atumia ni ku prepare family no na handa ingira no na kabara kakagerete umenya no muri iguaga and true for sure ciana ciaku no irigua matuhuhu muthuri waku ni akuigua matuhuhu sometimes agikorwo ma prepare ona family no inaine na ihenya muno uguo koragwo ri wira wa kwirutira kwiheana ni tuge kuima muno na we mwene ukenda kumenya ati no muhaka ukiruta wira ucio because God has given you opportunity juga utongoria uria tukoretwo naguo ni privilege it is an honor tondu angikorwo mwe 22 ministers na you are one of 22 hari 50 million Kenyans it is a privilege no guo ngenda kuga ona waheo wira ucio ruta tari Ngai urarutithia wira you are an agent of God to serve no riu tiguo gugithiaga public service thiku ici ni urakiona uria turerwo ni gwitongia ni gwicabuna ni kunyarara andu aria angi wahuna ugatahikira andu riu niguo riu ukariganirwo ati thutha wa thutha ufati go serve mundu na impact yoneke wenda ndakorirwo ni ndona kanya ndakuhe kindu gigwitwo ona korwo ni water pan hena impact hena mark akorwo ni borehole na ni muranywa mai hau akorwo ni demu nene impact angikorwo ni ndokire muthenya wa mithenya ngigiria mbeca cia ndawa cio ni undu wa mukakati fulani wira ucio ni ndarutire ngetea muno kana ngicoka o haria ukuritie ati umuthi Kenyatta ni koragwo na branch uthaya ti undu wa kawaida thibitari haha ya Mento Mathare ni atuikire upgraded hindi yakwa ituike a true referral niguo murimu wa meciria neta murimu uri ongi aria mekuria marorwo na njira njega Kenyatta nakuo ni gwokire gugituika a bit more stable no ndirakionire kurakire na jambazi kidogo muthenya ukiti nafuga ta wega
no angikorwo muthenya ucio ni ndateithirie we JM ni thibitari iria nene Karau witu angikorwo kugerera miaka iyo iri ndari minister wa urigitani ni ndaikarire thi na tukibanga mbeca na mundu etagwo Rotich ari CS na mbeca cia ku upgrade thibitari infrastructure cikiuma muhoro cio ti muru. Okay. Ndĩrenda tũingĩre maũndũ ma devolution tondũ kwĩna kĩgomano kĩa devolution kũrĩa Homa Bay no tũtanoka hau nĩ gwagweta ũhoro wa corruption thaa ici ũguo wholesale no nĩ tũrona kaĩ mbara yambĩkĩtwo ona maũndũ maingĩ makario mbunge ĩkorotwo na gwathondekwo nginya kamĩtĩ ona gũtuĩka nĩ ĩrarũgamĩrĩrio nĩ igoti nĩ ũretĩkania na mbara ĩno nĩ ya biũ kana ũreciria no kĩũndũ kĩrekwo oro ũguo kũhinga mũingĩ maitho? Niĩ mundu kiumbe ndirona mbara yo tari genuine ona hanini tondu angikorwo gutire mundu utoi mbeca kuria ituire ciumaga ri from the executive cigoka gwĩ kamĩtĩ ici ri riu niki gia cenjia ndirĩ na meciria maigana ona ngeciria either ni marenda gwĩtana mirura niguo andu aigana ona meherio bread based makorwo mena iturwa cigana ona wega bread kana broad ni tuge ni migate to ni kuria marari ni tuge ni kuria okay either that niguo makorwo na mianya igana ona maiyukie okay andu ao makiingire kana nona president aririe agicoka akihaica ndege agithie ni kwari na inegene arathie kuheana ng'ano iri kuunga riria makoretwo makiuraga ciana thirikari yake ni security iri kwarathie kwaririria riria ithuĩ ona tutaramenya border citu kana twi secure okay ngeciria World Bank na aria angĩ kũu na family ya UN ni marenda kuhumbo maitho ati ithuĩ nĩ tũrarũa na ungumania ona nĩ mũrona statement iria ndĩagĩcirutire ona kamĩtĩ ndĩratigire ndaceti rĩu ndagĩũka gũkũ nĩ ndĩreciria he mũndũ ũrahenio na tondũ andũ aya nĩ acori aya turamonera 18 there is nothing genuine here tondu angikorwo kuratuika ona MPs ni mahetwo mbeca cia kuhitukia bills cia thirikari ri riu no rakiheni uri ungi na ndakwira o uria manifesto ya tukuire urimu a Kenya na nie ndiari ho ndiari mwena ucio ni kurika ndari Azimio muno nie o urimu ucio a Kenya makuirwo noguo marenda gukuo riu na kamĩtĩ ici cirauka ona ũngĩarorire kamĩtĩ membership ya kamĩtĩ ati ya guthuthuria ri KICC yakomire matirutaga wĩra DCI kai makomire matirutaga wĩra ODPP matirutaga wĩra wa ku investigate judiciary kai yakomire niki kiratuma ati no uke na kamĩtĩ chair dina wa ofisi yaku wewe mwene o ura complain no kuoneke kihoto kweli ni ke mundu urahumbo maitho na mukenya ndaguthaitha ndukahumbo maitho muthenya ungi tondu ona aria mwatumire kumaririria wira wari ni gweterera no ti hindi hongo ciambiriria kundu gwitwo bunge ti hindi ciambiriria twari kuo twanakorwo kuo ni tui no riu kiwango gwiciria riu ni it is almost now a disease. It is now chronic. Na njuge o uria ndirugite muthenya ungi tutingiuga bunge ni corrupt bunge ndigikorwo ri corrupt and 400 plus no there must be a good person there must be a bad person okay acio mokagira guthukuma through rushwa na hongori matithuthurio matirwo nao akorwo twi genuine no riu wako mathuthuria no na institutions ici cira acio mokagira guthukuma through rushwa na hongori matithuthurio matirwo nao akorwo twi genuine no riu wako mathuthuria no na institutions ici cina